kira mohoro maya marego kinyagira o muthenya wa Jumatatu nginyagia Juma thaa 10 cia hwaini. Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa Usawa kwa wote Mwangi wa Iria augĩte kĩama gĩake gĩgathiĩ nginyagia irebebe-inĩ gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana, akiuga atĩ ekũrirũkia bendera ya kĩama kĩu akĩrũgamĩrĩra gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Wa Iria ũrĩa nawe gavana wa ihinda rĩrĩ wa kaunti ya Murang'a augĩte itanya rĩa thirikari yake ya Usawa nĩ kũrehe ũigananu. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Ni kimera gĩa ciama cia kĩũteti na ngwatanĩro cia ũteti gũthiĩ na mbere kwĩyarĩra na kwĩbanga mbere ya gĩthurano kĩnene kĩrĩa kĩrarĩirio mweri wa kanana. Na rĩrĩ ciama nyingĩ ithiĩte na mbere gũtuma ndũgũ cia kĩũteti o hamwe na ngwatanĩro. Kĩama kĩa Usawa kwa wote kĩrĩa gĩtongoragio nĩ gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria gĩkinyĩrĩirie atĩ kĩrĩ kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ na gĩgũthiĩ kinyagia irebe-inĩ na atĩ nĩ kĩmwe kĩa mbarathi kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ. Ngai wa Gĩkũyũ atũheaga mũndũ o thutha wa mĩaka 5 tondũ ti Mwangi. Rita rĩrĩ gũtuĩke atĩ Ngai wa Gĩkũyũ ndanaheana twaria nake utu kwanjĩrire acha nĩ heanĩte na nĩwe heanĩte. Koguo Ngai nĩ aheanĩte na Ngai wa Gĩkũyũ ndangĩtĩkĩra tũthiĩ tũtekũrũgamia mũndũ. Akiiga mwĩhoko wake harĩ kura milioni 1 cia kaunti cia Meru, Embu na Tharaka Nithi kũringana na riboti ya mwaka wa 2017. Kura iratĩmĩra milioni 3 cia kaunti cia Nyeri, Kiambu, Murang'a, Nyandarua na Kirinyaga, na kura milioni 1.1 cia Laikipia na Naikuru gũgatuĩka president wa gatano. Na nĩ ndĩroria Gĩkũyũ gĩothe na andũ a gũkũ gwitũ wathiĩ kabuthi-inĩ kau tondũ Ngai wa Gĩkũyũ nĩ agakuona ũgaithura wa Iria tik kamenya gĩthumi gĩathira maya Ngai. Na kura ciakwa nĩ njũĩ kũrĩa cirĩ andũ akwa arĩa meramu mathikĩrĩrie tũhingie wendi wa Ngai. Amauterago nĩ kũrĩa andũ akwa tũhingie wendi wa Ngai. Arĩa megũkũ Gĩkũyũ-inĩ tũhingie wendi wa Ngai. Wa Iria agĩtetera kĩama gĩake na kuuga atĩ nĩ gĩa kũiganania a Kenya na nĩkĩo gĩgatuĩka mũciĩ wa rĩũrĩro kũrĩ ateti ica ikuhĩ. Andũ marageria kuga maũndũ maingĩ makarehe slogans nyingĩ no kĩndũ nĩ kĩmwe tu na no niĩ menyete Kenya kĩrĩa yagĩte no usawa. Tũngĩrehe usawa sector ciothe irorwo na usawa, mũrĩmi wa kahũa arorwo, ũrĩa mũrĩmi wa kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ararorwo, kũu mũrĩ aingĩ mũgĩtua atĩ mwĩkĩrĩte t-shirt cia yellow kana cia green kana cia purple mũgacoka gũka kwa mũtengerete tondũ ũkaheo mũndũ ũmwe na ndĩrore ũcio ũraheo mũtige tũtanahinga ũke gũkũ gwakwa. Gavana ũcio ũrĩa ũrarĩkia wathani wake wa mĩaka 10 kaunti-inĩ ya Murang'a arĩ gavana nĩ anyitĩtwo mbaru nĩ Moses Mwangi ũrĩa ũranyotera gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ĩyo. Rĩrĩ kĩama kĩu kĩandĩkithĩtie ahũranĩri 200 arĩa maranyotera tigiti wakĩo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Niwega muno Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti yaku. Riboti yaku nĩyo twatiriha na mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Ũguo nĩ kuuga mohoro mangĩ nona ciahanda thaa 3 cia rũcinĩ. Steven Gĩthenya wa Kamune geithĩka mũno, mũndũ ũgĩtwo Nixon Bore wa Ndugĩre aranjĩra chonjo, mũndũ ũgĩtwo Paxson Shega wa Gunya aranjĩra mũthenya birthday yake tũkamwĩra happy birthday. Mũndũ ũgwĩtwo Tony Mwasi wa Kamune ona geithĩka kũrĩa Murang'a, na ũmũthĩ tũkuma Kamune tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Gĩtugĩ. Nĩyo twĩna kanda yakwa nyũgĩtwo Godfrey Kamato, koguo andũ a Gĩtugĩ tuko na nyinyi. Mũndũ ũgwĩtwo Kagĩwanja Kahũra geithĩka, ũngeithirie atongoria anyu na makĩria wona nginya mũndũ ũgwĩtwo mũrata wako ũngĩ ũgwĩtwo Kĩhũngĩ wa Maĩ, salimia yeye sana mwena ũcio wa Kangema. Ngure wa Mũgo geithĩka mũno, ũranjĩra Mwangi wa Iria nĩ gaitũ gwĩciarĩra. Haya, Steve Touch aranjĩra Steve Touch Muigai Touch aranjĩra kũndũ gwĩtagwo Gĩthumu Kandara. Haya, no mũthenya Murang'a ndona mwandĩkĩte ndũmĩrĩri mũno. Team Cash ũranjĩra gũkũ mũciĩ ndingiuma njara hũrĩra Andrew Ruha kũrĩa Kinango Fuero na Timo Arĩa kuma Nyandũma. Hosana waku tuza aranjĩra Mũsakuthi nĩ kwega piũ, wĩkũ Mũsakuthi ndũkĩambate nginya harĩa rũgongo Kĩrũgũya taũni. Ũngeithirie mũthuri mũrata wako gwĩtwo Steven Kebiti OCS, ũcoke ũngeithirie Ndego wa Ematex na ũngeithirie Faith Wanja wa Fajos. Koguo ndathi ngĩmenyaga andũ akũrĩa Kĩrũgũya. Haya, mũndũ gwĩtwo Samuel Maina Mwasi kũrĩa Kilifi County tuko mamoja na ndamenyire Kilifi kidogo, koguo gũtingĩriga mũno kũu mũno ũcio wa Kilifi. Geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Samuel Maina Mwasi. Haya, mũndũ gwĩtwo
Magi wa Githumo na geithika na mundu ngidona haha aranjira etagwo Simon Ndungu araiga ni ndona uri araiga ino cigithuku geithika iki Naivasha twetereire magatheti mari ka Gakame ni ukamite thaa ici no nginya korwo ni ukamite thaa ici no gagacai urahariria ga kunywa mundu gwitwo Paul Jerry geithika muno na mundu gwitwo Simon Karura ka Munyaka ni ndakuona na Karura ka Munyaka geithania kuo Karura ka Nyungu na Karura ka Murimo geithania ku guothe mundu gwitwo Sizwa Mbo geithika muno uranjira we Naivasha. Haya mundu gwitwo Beti Muturi mundu gwitwo Miri Ngugi uranjira we ka Mwangi Gatundu ka Mwangi ni ndakuona wega geithania ku kundu gwitwo Gatundu North. Haya mundu gwitwo Liz Kairefi geithika muno na mundu gwitwo Helen Nyakienda wa Njuguna Githima Munyu geithika muno na ugethire nyina wa Ngeci hagwatingiriga ni ndahona mundu gwitwo Dan Kanithiga we kuria Kenunga geithika muno na gwira ukagethira mashabiki ma timu yo gwitwo Marafiki FC na ndothe akumwena ucio wa Tetu mundu gwitwo B D Asli we kuria Machakos geithika no geithanie ku mwena ucio wa Machakos ngigwenda kugeithia mundu kana guhutia ni ya mundu gwitwo Jeanette Gatahio ni shabiki wito Sugu. Haya mundu gwitwo Charity wa gwira njira andu ngima mweciro ciko mpesa na rero kundu gwitwo kia mwathi kundu gwitwo Gicugu ndigeta gukiria ho ndu wa mathare ke hutie eria ka warugo na mundu gwitwo Budagitau. Haya Budagitau ndakuona raiga geithirio arata aku no mere ni wega ndu wa kunyitana naye muthenya wa Saturday haria Michael Port ni ndu ne kana ni reharia ndu wa hiki waku mundu gwitwo Buda mwena mwenda waku ogwitwo wa washuka. Haya mundu gwitwo Wanjiru wa Ndoro uranjira mitambo-ini mundu gwitwo Peter Maina uranjira twi hamwe muno Miri Norman geithika muno no rego geithirio yo Anko etagwo Macharia wa Norman kuria Naivasha Maximum Prison gwihoka tikuo hwakiohetwo ni kuruta rutaga ku mundu gwitwo Miri Norman. Haya mundu ngi gwitwo Milka Muthingati we kuria kundu etagwo Rware na we Die Hard wa Inoro Ruciri Jen Kiruthio na njira we Die Hard na ya mwisho ni mundu ogwitwo guku marira Njoroge turia kenu muno Inoro mitambo-ini geithia Kamau na Jeshi hena ndagika 5 Kamau ciaku cia guthoma ndumiriri getha tuthie gatheti-ini ciaingihana ni thengio ni ndageithika no cio angeithia aretwo hena Milka Muthingati na mundu gwitwo Maina wa Famwe kuria marira ndageithika thengio muno makeria yes. Ngwanjia na kiuria unjuririe tone ndaheo anja ya managu metagwo atia na githungu yes. Dr. Paul Kefisho yes. Ajira metagwo African Nightshade correct nego metagwo correct African Nightshade yes. Kefisho ni amenyama na Kefisho eterera uguo Kefisho eterera uguo yes. Githungu moigaga patience pays Kefisho terera. Haya Wangeci wa Gitonga ri kwao ni Kibingoti Kirinyaga onake akimenya tonde kunjirite oro uguo ni African Nightshade thengio muno Wangeci Gitonga kutoka Kibingoti Kirinyaga tidia wega my sister. MCA former MCA Charles Warahuka ni wakuria Kavete na ndira menya Arahuka raigirira kiriko rita riri no ni gugwetha Arahuka uke utwirire guku arauga ni akena ni uria twajiriria tafarira na rwimbo ruto kwinaga rwa kugoca oguo ni mundu mukenu rocine thengio muno Charles Warahuka unene wa Yesu uroka na njira ya Maria ni twageithio geithicio ni Mr. Jagon rocine na ndari na uru ugigacera Gatongora ri ni Gatongora wega muno Gatongora kuria Ruiru na niko kwa riri Madam Batha Gaitho Gaitho na wa maitha mundu wa maitha wako ugigacera kuni gwakora Mwai wa Tours uka mwira agotware Serengeti Hathairo bypass uriaga pok Mwai ni waigua wa Tours Mwai wa Tours dukana hituke Gatongora taritia na Mwai wa Tours mundu mwega muno ucio yes. He mundu urauga tuhoywo kura tutegutishwo ni Zack Maina ekuria Juja na andu matekwirwo uhoro wa Kirumi Wamonika wa Kariobangi ndari na uru Arahuka wega na etereire kuigwa gatheti ici tuthomaga ri ciroiga atia ni nderwo geithie mureithi wa Muhindi mwarimu mureithi Muhindi geithika muno mwarimu mureithi Muhindi aspiring MCA Iriaine Ward kuria Uthaya na wageithio muno ni Mburu wa Mureithi ucio ni Mutarajiwa Edu wa Mwiki arakiga ndari na uru rocine Mwiki no muthitwe na mweshimiwa wanyu mweshimiwa Masika Kuya ni aroka kugwa andũ Kasarani ni mumurie ciuria fiuria ciothe mutuire mwendaga kuria Kimani wa Gacihi ni wa kuria Mangu ndamuona arauga ni akenagio muno ni Kanini Kega na Wanjiru wa Chege mweshimiwa Kanini Kega na Sabina ni mamukenagia muno na rucio twina Sabina rucini okay. Hiyo ingine ndio ni mkunyweka kitu na kunywanga hapa ni ya mtu anaitwa Ngugi wa Thiong'o ari kuria Rare Naici arauga tita guku kumago nigwenda kuheana pole kuririri mundu gwitwo nona George Mukabi wa Kayole niwe chief wa kuria Karati na njira muthirigwo marahurukia former councillor witagwo Wachira kana Dawano
na igongona rĩu gũkorwo kũrĩa Karatina Stadium pale sana family ya mũndũ ũcio gũtwo kansela wa Shira kana Dawano na igongona rĩrĩ kũrĩa Karatina Stadium. Dawano ĩtigwo Dawano niwe wanyarĩkĩra mũthĩ Karatina town nĩ ituri ya kĩeha tukĩhurũkia our former kansela wa Shira kana Dawano. Haya ahurukire ri. Ndiyo inamenya mũthĩ. Nĩ mũshabiki mũno. Ni shabiki nĩkĩo waigua ndahena pole icio. Pole sana kũrĩ Dawano. Mũtome mũkinye ndũmĩrĩri citu kuma inoro rũcinĩ. Icio ndeto ndahĩndĩra. Nĩ ndĩrace no ndiroĩ gũkua gwake. Ona ndiroĩ ona pole. Igongona rĩu rĩgũkorwo Karatina Stadium. Pole. Anyway, nituracokereria na ngathĩti cierĩ na ngathĩti cierĩ na kamundu reto-inĩ o rĩngĩ. Tembea na Yesu. Amen. Tembea na Yesu. Wahitia. Tembea na Yesu. Amen. Tembea na Yesu. Amen. Tembea na Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Imba na Yesu. Amen. Kwako inatikoia. Imba na Yesu. Now, you can enjoy the convenience of travel booking with ViewTravel, Kenya's